Kuona hinya uria ukoretwo ukiumana na uhuthiri wa nenda cia ũkinyanĩria makiria hari gutetia thirikari na mwathanire wa bururi. Riu Minister wa ũkinyanĩria William KABOGO augite kũngĩkinyanĩria hindi gũtuĩke atĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria ni waiga ũgitĩri wa bururi hatĩka-inĩ. Thirikari ndĩkarĩa marĩgu tiga kũhinga nenda cia ũkinyanĩria kuona ĩna ũhoti na mahinya macio. We are not planning to switch off anything. It's not in our minds. I made a caption on top of that and said the capacity is there. Of course the capacity is there in case we have situations of national security importance. Any personal data that anyone collects has to make sure that it is secure, and we have to make sure that it adheres to the principles in the Data Protection Act. Ihinda-inĩ riu KABOGO augite wendo wa kĩambĩrĩria wa President Ruto gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya ndũrĩ wathira ngoro-inĩ cia aikari kuona kĩrĩa kĩrĩho nĩ inegene rĩa atongoria nini. And those who are saying mlima haiko shida, mlima haina shida. Mimi nitaenda mlimani baadaye na nitatumana salamu za Mheshimiwa Rais na zitapokewa. Iguru waguo KABOGO ni okereire munini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga mĩario yake ica ikuhĩ ndĩrĩ na ũritũ o wothe wa gũthoga ũkinyanĩria wa ciranĩro cia thirikari ĩrĩa we mwene rĩrĩa arĩ na kanya aremirwo gũteithĩrĩria President nĩguo macihingie. Hiyo kelele iko mlima itakuja kwisha. Wewe ukue jikoni mahali kunapikwa, alafu ukishafurushwa umetoka nje ya jikoni unaanza kusema unajua bwana alikuwa anapika sumu ananipatia niwapatie. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambũi.